Mururumo wa nyumba ino ya ngorofa 5 ikiinama niguo ukiririe muingi wa itura ria migumo-ini Kabete mari na guoya wa kuhofanirio mutino-ini uyu. Ire kirugu thaa 10:30 he githingithia giukire na githingithia giathira thutha wa ndagika 5 ri niguo tuiguire mururumo kugurumuka riu ndona nyumba yakwa iyurite rukungu riria tumire kurora ri niguo tuonire nyumba nikwererekerereka yacoka ya momoka. Kuringana na uria mariganitie mambire kuigua thi yainaina na gucoka kuma akorerera ni nyumba ino iria irari hakuhi kurikirira einamite guku ngorofa igiri ciayo iria irari parking ya ngari ikihorokera na thi na irari ya ngorofa 5 no ndirakina mundu thiinie ngorofa igiri nicio cihobokire. Nyumba ino ni ndirarikitie gwakwo na nirarikitie gwikwo finishing toguo murakiona haria na tigano mundu uria turaikara kuwa kuroraga uti mundu ungi araikaraga ku. Honge cia thirikari iria inyabaraga miako na obitha aria mathurimaga miako kuma kaunti ya Kiambu ni mekinyitie matigari-ini ma nyumba ino magika uthuthuria niguo gutambura gitumi kia nyumba ino koinama. Turona tukirora tukuonaga tari pila icio nicio irari very weak itirina stuma strong uria ciagiriire kuringana na uria andu maikuonaga na kuringana ona we warora no guo kuona. Honge ici ni ciirigirirwo kuruta ndumiriri wona marikia uthuthuria na maheane mwerekera kuona nyumba ino iri ugwati-ini wa kugwira nyumba iria iriganitie no gutiri mundu ugurarite hindi ya mutino uyu. Handu-ini ha Inooro TV kuma migumo-ini Kabete kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.